Haya, karatathi ka mugwanja kiria kiratumire Justice Onyiego age gukorwo akihitithia Nyoro kuingira wabici. Gatheti ino iroiga ati jaji wa igoti nene uria urathuritwo ni Chief Justice David Maraga guthia akihitithia Deputy Governor wa Kiambu James Nyoro gutweka governor. Thutha wa kuhagurwo kwa Governor Ferdinand Waititu niaraugire ati ndaneka uguo tondu angikorwo akiagarara watho. Justice John Onyiego niaraugire ati igongona riu riria rirahaririirio thiini wa headquarters cia Kiambu County ni irakoragwo kana ni riragararaga uhoro wigi mawatho maria marugamirire ukwihitithio kwa governor. Gatheti ino iroiga ndeto ino ni iracokirio iratirio ni undu wa kiria speaker wa County Assembly Stephen Idisho aroigire ati ni undu wa maundu ma kiwatho. Gatheti ino iroiga Onyiego aretereirwo gukorwo akihitithia Nyoro muthenya kana igongona rirambiririo gukorwo rikiambiriria thaa 2 cia rucini. Sorry. Na waine thutha-ini Onyiego niaroigire ati kuringana na uria maundu mareka no garuruku uria wekire watho ati he mawatho matarahingitio na nikiuo atanahota gukorwo akihitithia mundu gwitwo Governor Nyoro.